turathime riu twakuhoya Ngai tugithikiriria kuhunjio gwa kiugo giaku twaririe o mundu rita riake Jehova ono twaririe ta kanitha waku na nie Mwathani ukiariria andu aku ndukahituke na makiria undeithie kwaria na wihokeku muingi na muiganu wa kiugo giaku Jehova. Nitwe Mwathani mahinda maya mathane mathiu turi anogu Jehova twahoya kweruhirio hinya ihinda riri ria kuigua ndumiriri ino nigetha ithuĩ tugomanĩte gũkũ Baba tuigue mũgambo waku ũgĩtwĩra atĩ tũgwĩtigĩre na tũgũtungatĩre na kwĩhokeka nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Tuikare thĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ndikwenda gũcokia accusation ya Elder Macharia. I am guilty as charged. Na Ngai no mwega tondũ mahinda na mathaa makoragwo me ma Ngai na ngagĩkena nĩ kũmuona rĩngĩ na nĩnjũĩ tutikũranwo mũno. Ngai no egũtũhe mahinda maingĩ ma gũcoka gũkũ maita maingĩ na maingĩ na maingĩ. Bwana Joseph pamoja na familia yako karibu sana. Nitũgũthiĩ na mbere na gũtungata na ningĩ ndĩna ngatho cia mwanya kũrĩ leadership ya Karatina mũtongoretio nĩ awa able chair na registrar nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kuona ũgĩkĩka thĩinĩ wa local church. Ndiũĩ kana nĩ mũnotĩte atĩ kanitha witũ nĩ wambĩrĩirie gũthakario. Muonete mũkire mũingĩrĩte Deacon Carol nĩoĩ ndĩrona akĩrora harĩa igũrũ, ti harĩa igũrũ, harĩa tũtirĩ tũrahutia no na kũrĩa nja, especially the face of the church, it looks amazing and so we want to thank you the leadership of the church na no tũkũmũhoera atĩ andũ a Ngai meheane na tũgemie nyũmba ĩno ya Ngai nigetha riri wa Mwathani ũthiĩ na mbere na kuonekana na twahumba nyũmba ya Ngai riri nacio citũ itikaga riri. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa parish no tũrĩ na ngatho ona tũkĩmenyaga mwaka wa kanitha, the church financial year ĩrĩa ĩtagwo fiscal year ĩrathira by the end of September. We have received tremendous support from Karatina Church na no tũrarĩ na wĩra wa gwaka the parish ministers months kana kũmĩ-renovate na nĩ ngwenda kuga haha atĩ nyũmba rĩu nĩ ĩraikarĩka. Mwathani arogocwo. Mũtungatĩri nĩ acokete thĩinĩ wa residence ya parish nĩ kuo araikara na nĩ kwega na Ngai nĩ atwĩkĩte wega nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu. Andũ anyu amwe anyu no marathiĩ na mbere na gũtũhe indo mwanya mwanya. Nĩ tũhetwo last week nĩ tũraheirwo utensils, nĩ tũhetwo metha ĩmwe na no tũrahoya Ngai indo iria ciothe irendekana nĩ ekũheana na njĩra ciake cia magegania. Nĩ tũĩ no tũrĩ na mathirĩ haha na harĩa hangĩ no Ngai nĩ egũteithia na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Mwathani agocwo. So God bless you so much na mwamũkĩre ngeithi ciakwa na cia family yakwa. Ndenda kwaria kiugo kĩa Ngai ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai na kũmũtungata na wĩhokeku na tũkoretwo tũkĩrwo nĩ Ngai atĩ mwaka ũyũ nĩ wa kwerũhio nigetha tũhote kũmũtungata na tondũ mwaka watigia mĩeri ĩigana ũna ũthire no wega gũ take stock kwĩyũria nĩ ũkoretwo ũgĩtungata Ngai na wĩhokeku. Thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa mbere na nĩho ngũikara mũno twathomerwo ciugo ciaririo nĩ Samueli. Samueli nĩ tũĩ arĩ mwana wa Hana ũrĩa wahoetwo na hinya na agĩcoka akĩhothwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na nĩwe watungatĩte mĩaka mĩingĩ arĩ mũgambo wa mũthamaki wa Isiraeli na mũthamaki wa Isiraeli etagwo Jehova Ngai wa Isiraeli, mũthamaki wa Isiraeli. Nĩtiguo tũmwĩtaga na no gwetagwo. Samueli nĩwe watungatĩte ihinda inene mũno arĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa woire wĩra kuma Eli akua na Samueli nowe warĩ mũnabii wa Ngai. Ona no tũĩ nĩwe ũgũthiĩ akĩamũraga athamaki a Isiraeli a mbere erĩ na tũkamenya atĩ haha tũrathoma ũngĩthoma wega thĩinĩ wa marũa kana buku ya mbere ya Samueli mũrango wa 8 nĩ ũkũigua ciana cia Isiraeli ikiuga nĩ tũkwenda kũhanana na ndũrĩrĩ iria ingĩ, tũtikwenda kuoneka tũrĩ andũ matarĩ a kawaida, ona ithuĩ nĩ tũkwenda mũthamaki. Na rĩu ũkoragwo ũrĩ wĩhia witũ mahinda mothe kwenda kũhanana na andũ a ndũrĩrĩ, kwenda kwĩyatha ta andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ. Na ningĩ ũgĩkinya chapter 10 Samueli agatũmwo nĩ Ngai na akamũra mũndũ wĩtagwo Saũlũ
agatuĩka mũthamaki wa mbere, na Ngai ndarakenio nĩ ũhoro ũyũ wothe. Onakorwo nĩ aracokia maũndũ mahoya ma andũ a Isiraeli, ndarakena, because it was a defiance. Nĩ kũrega maregaga Ngai arĩ mũthamaki wao, makoiga nĩ mekwenda mũthamaki marona, mũthamaki marahutia, mũthamaki hihi maramwĩra ndiũĩ kana nĩ one term kana nĩ two term, mũthamaki o ta ũrĩa tũkoragwo nao gũkũ, akitusumbua tunaondoa, tukimpenda tunaweka. Si ndio tunasema hata huku kwetu amalize? Iyo ũguo no ũguo mendaga. No Ngai tondũ nĩwe mũthamaki wa tene na tene, akarakara na akamatũmĩra mũnabii, na Samueli agĩtũmwo kũrĩ we rĩu kũrĩ andũ a Ngai, nĩ atigĩte gũkorwo arĩ mũthamaki tondũ nĩwe warũgamagĩrĩra Ngai, araria ta mũthĩnjĩri Ngai, ona akaria ta mũnabii, na nĩkĩo aramera atĩ ũndũ itangĩka, ndigatiga kũmũhoera na ndigatiga kũmũhe ndũmĩrĩri ya Ngai, ngũtũũra ndĩmũhunjagĩria na ngũtũũra ndĩmũhoyagĩra. Mwathani arogocwo. No Ngai arogocwo atĩ ithuĩ tũhana o andũ aya Isiraeli nĩ twathurirwo nĩ Ngai rĩrĩa tũtamũthurĩte, na Ngai nĩguo mera atĩ niĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩakwa, tondũ nĩ ndamũthurire ngĩmwĩta andũ akwa, ndikũmũnina. Na ithuĩ tũthurĩtwo na njĩra nene atĩ rĩrĩa twarĩ thũ cia Ngai, rĩrĩa twaregete gũthamakagĩrwo nĩ Ngai, Ngai we mwene agĩũka akĩingĩrĩra mũtũrĩre witũ, agĩũka akĩoya mehia maitũ, agĩkua mũtharaba-inĩ. Na ũngĩthoma ibuku rĩa Aibirania rĩothe, wĩra warĩo inene, marũa macio mandĩkĩirwo Akristiano a Aibirania, gũkorwo kũrĩ kũmaririkania atĩrĩrĩ, onakorwo tene nĩ mwaregire Ngai arĩ mũthamaki wanyu, nĩ atũtũmĩire mũthamaki ũngĩ wĩtagwo Jesu Kristo. Mwathani agocwo. Onakorwo nĩ mũregete Ngai arĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, nĩ tũhetwo mũthĩnjĩri Ngai ona ũtonyete handũ harĩa hatheru makĩria. Ona angĩkorwo nĩ mwaregire kũigua anabii, ũngĩthoma Hebrews chapter 1, mũngĩkorwo nĩ mwaregire kũigua anabii akwa, rĩu nĩ ndũmĩte kiugo gĩakwa kũhĩtũkĩra Jesu Kristo. Na ũngĩenda gũthoma ũhoro wa Kristo ũkwe mũthĩnjĩri Ngai mũnene, ambĩrĩrio Hebrews 7, ũthiĩ ũguo nĩ ũkuona. Mwathani agocwo. And so ithuĩ tũikarĩte thĩ gũkũ rĩ, twarĩ andũ mahanaga ciana cia Isiraeli, twarĩ andũ maregaga Ngai, ona ũmũthĩ no tũmũregaga, ona twendete ũguo. No tũgeragia kwĩyatha, no tũgeragia gwĩkenia, no tugaga tũkwenda gwĩka ta ũrĩa andũ a dunia mareka, ithuĩ tũkwenda gũthamakĩrwo nĩ ithuĩ ene, tũgetua athamaki aitũ. Na ndĩmwĩraga atĩ ũcio nĩguo wĩtagwo mwĩtĩo. That is pride. When you want to rule yourself, hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kwĩyatha. Na nĩguo kinya kanitha-inĩ kũhana. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraigua kanitha wĩ mwega, tũtiũragia kana nĩ mwega tondũ nĩ tũgocithĩtie Ngai, tũragia kanitha-inĩ nĩ kwega tondũ nĩ tũtungatĩirwo wega, kanitha-inĩ nĩ kwega tondũ nĩ twaigua wega, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega tondũ nĩ kĩratũma njigue wega. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũthamakĩra nĩguo tũiguaga wega, rĩrĩa ithuĩ tũramũgarũra agatuĩka wa gwĩka ta ũrĩa tũrenda. Andũ a Isiraeli magĩkĩigua ndũmĩrĩri makĩra Samueli atĩrĩrĩ, nĩ tũiguĩte ũũru na nĩ tũmenyete atĩ nĩ tũkanĩte Ngai, no nĩ tũkwenda kwĩrira rĩu mehia macio mothe, nĩ tũkwenda gũtungatĩra Ngai, nĩ tũkwenda kwerũhio ta ũrĩa thimũ itũ ĩkoretwo ĩgĩtwĩra atĩ twerũhio nĩgetha tũhote gũtungata Ngai. No mũndũ ũgwĩtwo Samueli, in fact ũngĩthomerwo ciugo ici ũtegũthikĩrĩria harĩa ciumĩte, no wĩcirie nĩ ciugo iria ciaririo nĩ Joshua atanakua. Samueli nake hakuhĩ gũkua agakĩririkania andũ a Isiraeli akamera atĩrĩrĩ, gĩkei ũũ, verse 23 na 24 akamera atĩrĩrĩ, mũnjĩtĩkĩrie tu na ihenya thome. Verse 23 na 24 akamera atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo Jehova ahonoketie Isiraeli, ũguo nĩguo Jehova ahonoketie Isiraeli mũthenya ũcio. Sorry, we are in 1 Samuel chapter 12 nginyire 13. Verse 23 na 24 rauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mũtuĩke andũ a gũtungatĩra Ngai na wĩhokeku, nĩguo Mwathani aramaringĩrĩria. Nao makiuga atĩrĩ, o ningĩ atĩrĩ, ha ũhoro wakwa niĩ mwene ndirĩnoga gũkahe,
ndioraga kuhota kuhenia Jehova ngetiga kumuhoera, no nĩ ngũmũruta gũthiaga na njĩra njega o ĩrĩa yerekeire. Gĩtai o gwĩtigĩra Jehova na mũmũtungatagĩre oma na ngoro yanyu yothe. Nĩ ũndũ rĩ, ta wĩciriei maũndũ ũrĩa manenehete marĩa anamwĩka. Noguo nĩguo Ngai aratwĩra atĩ angĩkorwo ithuĩ ta andũ a Karatina, atĩ ithuĩ akristiano arĩa marathikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno, angĩkorwo nĩ tũkwenda gũtungatĩra Ngai, no kinya tũthiĩ na mbere na kũmwĩtigĩra. Wathani agocwo. Kĩũria atĩrĩrĩ, gwĩtigĩra Ngai nĩ gwĩka atĩa? Kũrĩ andũ metigĩrĩte, ithe ndũĩ kĩrĩa wĩtigĩrĩte. Niĩ ndĩmwĩraga maita maingĩ njĩtigĩrĩte ngui. My friend wĩtigĩrĩte ngũkũ, na nĩ mũthuri, kwanza mũthuri mwamũre wa kanitha, angĩona ngũkũ oraga rĩa kamũtĩ. Rĩrutire indo nyingĩ twĩtigĩrĩte. Kũrĩ andũ monaga nyoka ĩkĩhĩtũka ũguo TV akoiga wai ruta ni ndĩtigĩrĩte nyoka. Ndĩtiguo. Kũrĩ andũ angĩ metigĩrĩte ũcũrũ mũhiũ. O mũndũ nĩ arĩ kaguoya gake. Kũrĩ andũ metigĩrĩte nduma, ũgakora mũthuri ta Elda Mũrage ndangĩkoma nyũmba ĩhoretio thitima. No tiguo akĩhana, no example. Na nĩ mũthuri no ena guoya. Rĩrĩa tũrerwo twĩtigĩre Jehova, ti guoya wa mũthemba ũcio tũrerwo tũgĩe naguo. Nĩ guoya ũrĩa umanaga na gũtĩĩa na kwenda na gũkorwo kĩndũ kĩu nĩ ũkĩendete ta ũrĩa twĩtigĩrĩte aciari aitũ. Ndikana wanakorwo ũkĩhũra thimũ wĩna arata aku na nĩ maranjoka round, ũkahũrĩrwo thimũ nĩ mũciari, ũkamera mũtikire na nĩ mũthee tũraria nake. Ti tondũ nĩ wakũhũre, no tondũ nĩ mũndũ wĩkĩte atĩa? Ũtĩĩkĩte. Ta ũrĩa ngwĩraga andũ thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mbere, athuri matĩĩte atumia ao. Rĩrĩa Morĩci aranegena harĩa ũguo taũni ũguo anegenete, nyina Mwangi akahũraga thimũ, kona Morĩci acekehete ugĩte haro no ngũhũrĩre baadaye. Ti tondũ nĩ ekũhũrwo, ona akorwo amwe nĩ maragĩkimwo, no nĩ tondũ wa gũtĩĩa mũndũ ũcio, ũkamũhe gĩtĩo. Ndũngĩhũra jokes itarĩ na kũrĩa irĩ, ndũngĩenda kũmũhĩtĩria. Ti tondũ ena ũndũ mũũru, no nĩ tondũ nĩ mũndũ ũhete gĩtĩo. Tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, tũtĩye Ngai witũ. Na tũkũmũtĩya nĩkĩ? Ũndũ wa mbere, tũkũmũtĩya tondũ nĩwe Ngai, hatarĩ gĩtũmi kĩngĩ. Tondũ nĩwe Ngai, no kinya tũmũtĩye. Tũmwendete, tũtamwendete, tũmũĩ, tũtamũĩ, Ngai nĩwe mũthamaki na no kinya heo gĩtĩo gĩake. Therũtire bũrũri wa siasa nyingĩ. Rĩu ndikĩũĩ inyuĩ ka mũrĩ a one term ka mũrĩ a two term, mũtikanjĩre twĩ kanitha-inĩ. Angĩkorwo ũrĩ wa two term, mũndũ wa one term aingĩre haha na nĩ mũtongoria rĩ, nĩ mũkuga atĩ ndakaheo gĩtĩ? Tũkuga woi, ũyũ nĩ mũheshimiwa witũ, no kinya heo gĩtĩ kĩega, ona tũkĩmenyaga ngoro-inĩ tũtimwendete kana nĩ tũmwendete. Are you getting me? Mũndũ ũcio tondũ wa ũrĩa ahana, tondũ wa kĩrĩa nakĩo, ũmwendete ũtamwendete, ũmũĩ ũtamũĩ, nĩ aheagwo gĩtĩo tondũ wa ũrĩa atariĩ. Nake Ngai tondũ nĩwe Ngai, mũthamaki wa igũrũ na thĩ, mũmbi wa thĩ yothe, ũrĩa ũtũnyitagĩrĩra na tha ciake agatũrĩithia, ũcio Ngai wĩinamagĩrĩrwo nĩ akerubi na serafi, tondũ nĩwe Ngai. We must give him the respect he is due for who he is, for what he is. But secondly, Ngai aratũririkania atĩrĩrĩ, naguo ciana cia Isiraeli irarikanio thĩinĩ wa ithoma rĩu twathoma mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgĩthoma hau verse 24 arakĩrwo atĩrĩrĩ, gĩtai o gũtungatagĩra Ngai oma na makerwo atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ warĩ ta mwĩciriei maũndũ marĩa manene anamwĩka. Maũndũ manene Ngai ekĩte ciana cia Isiraeli kuma rĩrĩa marĩ bũrũri wa Misiri. Ũgĩthoma thĩinĩ wa verse 6 ya chapter 12 aroiga atĩ Samueli nake akĩra andũ atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe wathurire Musa na Aroni akĩruta maithe manyu kuma bũrũri wa Misiri. Nĩ ũhonokio hana atĩa Ngai atũhete twĩ September? Nĩ atĩa Ngai agwĩkĩire? Nĩ mbara cigana atĩa Ngai akũrũĩrĩire? Nĩ mĩrimũ ĩigana atĩa Ngai akũhonetie?
nĩ mĩtino igana atĩa Ngai akũhonoketie ũtũraga bara na ndũrĩ warangwo nĩ ngari kana ũkaringwo nĩ nduthi na rĩrĩa ũraringĩtwo ndũnakua. Ti Ngai mwega? He's a good God. Rĩrĩa twakwĩrĩirwo nĩ andũ aitũ, Ngai ndatũtigire tũkue nĩ kĩeha, nĩ atũhonetie na nĩ ithuĩ aya twĩ haha. Rĩrĩa tweciragia tũtikũrĩkia kũrĩha rũni rũu, hĩndĩ ĩrĩa tweciragia nyũmba nĩ kũhingwo, hĩndĩ ĩrĩa twathũrĩtwo, na rĩu nĩ ithuĩ arĩkũ? Ta wĩciriai nĩguo marerwo that we must fear the Lord because of his works. But also, tondũ nĩ tũmũĩ, Mwathani agocwo. Tondũ nĩ tũmũĩ, no kinya tũmwĩtigĩre, no kinya tũmũhe gĩtĩo. Ithuĩ tũtihana andũ a ndũrĩrĩ. Israeli marerwo atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrathura athamaki ta andũ arĩa angĩ, na acio matiũĩ Ngai. Inyuĩ mũraga kũmũthura nĩkĩ na nĩ mũmũĩ? We nĩ ũĩ Ngai. We nĩwe ũrũgamaga haha ũkoiga Jesu nĩ Mwathani, na ũrĩa wonete Jesu nĩ onete Baba. Ũgacoka ũkoiga ndũmũĩ. Ũgakora mũthuri handũ ũkamũhĩtũkania, ona ũkamũikania, ũgacoka na mũrata waku akwĩra ũyũ nĩ mũthee wakwa, kama woi ndikũĩ. Nĩtiguo twĩyugithagia, woi ndikũĩ nĩwe, woi mami, na ũkamũhe gĩtĩ. Na ndio kumwĩrĩte mũkũrũ, ungekuja mapema kama ulikuwa unahitaji kiti. Lakini wakati unaambiwa kwamba ni mzazi ama ni mtu ambaye anaheshimika, unaanza kushuka, unaanza kupeana kiti, unaanza kutetemeka. Ithuĩ twagaga gũtĩa Ngai nĩkĩ na nĩ tũmũĩ? Tamenya nĩ ũru. Imagine mũndũ akwĩrĩte ũyũ nĩ mũciari wakwa, ũcoke ũmũkore hau akĩmwĩra we mami ndwĩciragia. We mami wĩciragia atĩa? Mũndũ ũcio no ũmũhe gĩtĩo kweri? No kinya wĩciria hena kaũndũ gatarĩ kega nake. Na niĩ ndiũĩ ngahe kaũndũ gakorwo gatarĩ kega na ithuĩ. Tondũ ithuĩ nĩ twamenyire Ngai na nĩ tũĩ mũrũ wa Jesu Kristo na nĩ tũmenyete nĩwe Ngai ũrĩa ũtũhonokagia, no tũtimũtĩaga. Twendaga o gwĩtĩa ithuĩ ene. Twendaga kũhoya Ngai, ndĩmwĩraga ĩtagwo me, myself and I. Ngai arotũteithia tondũ nĩ tũmamenyete na tũkerwo atĩrĩrĩ, wisdom nĩ kũmenya Ngai, na mwandĩki wa thimo akoiga the fear of the Lord is the beginning of wisdom. When we know God, we will fear him. When we fear God, we will know him. It is two sides of the same coin. Andũ a Ngai, na rĩrĩa twamenya Ngai tũkerwo atĩrĩrĩ, na nĩguo andũ aya marerwo, mwatungatĩra Ngai rĩ, nĩ kũrĩ na kĩrathimo. Na Thaburi 115 ĩrauga atĩ Mwathani Ngai Jehova nĩ arĩrathimaga andũ arĩa mamwĩtigĩrĩte, anene na anini. Kĩrathimo kĩa Ngai kiumanaga na kĩ? Na kũmũhe gĩtĩo, na kũmwĩtigĩra, na kũmũhoya, na kũmwĩtĩkia nĩwe Ngai. Ona tũngĩrũga tũkinya matu-inĩ na tũtitĩte Ngai, it is in vain. Kĩo kĩa Ngai kiugaga atĩ ona tũngĩhoya twarie thiomi cihana o kũhũrithania marebe, angĩkorwo tũtirĩ na wendo ũrĩa wa Ngai thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe. Ona ingĩngĩra ngaũni ici ciothe iria mũndũ amũragwo nacio na ndiĩtigĩrĩte Ngai, no ũrugarĩ ndĩrehũrithia bure. Nĩguo ona ũngĩitana ta atĩa, athuri a kanitha, Bwana asifiwe, ũngĩitana ta ici cia maeroda na wĩite piũ na ndũrĩ hĩndĩ ũgaoka ũtarĩ, no hatirĩ gwĩtigĩra Ngai, it is in vain. In fact, kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, verse 25, no rĩrĩ mũngĩrũmanĩrĩria gwĩka maũndũ mau manyu ma waganu rĩ, nĩ kũninwo mũkaninwo biũ, inyuĩ na mũthamaki wanyu. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa twaga gũtĩĩa Ngai, especially ithuĩ, andũ aya mararĩrio haha, andũ aya mararĩrio nĩ Samueli, ti andũ a ndũrĩrĩ, nĩ andũ arĩa athure nĩ Ngai. Nĩ ithuĩ andũ arĩa twĩragwo ahonoku, arĩa mathurĩte Ngai, arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai, arĩa mathamakagĩrwo nĩ Ngai. Tũgakĩrwo tũngĩaga kũmwĩtigĩra, hatirĩ ũhonokio, nĩ kũninwo, nĩ kĩrumi. Mwathani arogĩtũteithia andũ a kanitha. We walk in the fear of the Lord. But also, hĩndĩ ĩrĩa twamwĩhoka toguo ndoiga Psalm 115 verse 13, Ngai nĩ arĩrathimaga. Ngai nĩ arĩrathimaga andũ arĩa mamwĩtigĩrĩte.
na kirathimo kia Ngai gitiumagwo thutha ni kieha. Praise God. Na Ngai ugaga ati kirumi giake marakara make akinyagiria ruciaro rwa mbere kinya rwa gatatu ona ngarwa kana no na ciotha ciake na wega wake. Ungithoma verse yugaga citire muthia. The blessings of God have no end. Kirumi kia Ngai ni githiraga na marakara ma Ngai ni mathiraga, no kirathimo giake gitire muthia. Tutigitigire Ngai. Agacoka akamera andũ a Isiraeli atĩrĩrĩ kũhĩtũkĩra mũnabii Isaia ũrĩa ũkũmandĩkĩra mĩaka mĩingĩ thutha, tigai gwĩtigĩra tondũ hamwe na inyuĩ, mũtikamake tondũ nĩ niĩ Ngai wanyu, nĩngũmwĩkĩra hinya na nĩngũmũteithia na nĩngũmũnyitĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo. Hĩndĩ ĩrĩa twetigĩra Ngai mĩario-inĩ itũ, rĩrĩa twetigĩra Ngai mĩthiĩre-inĩ itũ, rĩrĩa twetigĩra Ngai mĩikarĩre-inĩ itũ, rĩrĩa twetigĩra Ngai kanitha-inĩ gwitũ na mũciĩ na bara na kũrĩa kũngĩ, the promises of God atĩ nĩ arĩtũheaga hinya. Mwathani agocwo. Atĩ nĩ arĩtũteithagia, atĩ nĩ arĩtũnyitagĩra na guoko gwake kwa ũrĩo. No rĩrĩa twaga kũmwĩtigĩra, tũkũninwo ithuĩ na thamaki aitũ. Na koguo andũ a Ngai, rekei twĩheane kũrĩ Ngai. Thĩinĩ wa Revelation 3:16 arauga atĩrĩrĩ, tondũ ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro, nĩ ngũgũtua ngũrute kanua-inĩ gakwa. Rekei twetigĩre Ngai. Na thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa kerĩ Akolosai 3, na rĩu nĩ ndarĩkia, hau verse 23 ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ no rĩrĩ ũndũ o wothe mũgwĩka mũkĩmenyaga atĩ nĩ Mwathani ũkamũhe kĩrĩa ũndũ wothe mũgwĩka-rĩ, wĩkagei na ngoro tarĩ wĩra wa Mwathani mũraruta na ti wa andũ, mũkĩmenyaga atĩ nĩ Mwathani ũkamũhe kĩrĩa mwĩrĩirwo arĩ kĩo igai rĩanyu. Nĩ Mwathani Kristo ũmũtungatagĩra, nĩ Mwathani Jesu Kristo mũtungatagĩra. Tondũ rĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga ũũru nĩ agathukĩrwo na ũũru o ta ũcio ekĩte, na gũtirĩ ũhoro wa gũtĩĩra andũ maũthĩ. Tũtikĩrirĩrie gwĩka wega. Mwathani agocwo. Tũtikĩrirĩrie kũina wega, tũtikĩrirĩrie kũhoya wega, twĩrirĩrie gũtungata wega. Na tondũ ũmũthĩ nĩ tũrathura atongoria-rĩ, ndwĩtĩkĩre gũthurwo nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai. Ndũgatuĩke mũtongoria wa kuga atĩ we rĩu niĩ ndathurwo, rĩu kanitha ũgũikara nyue. Yes, wĩige, no ũmenye nĩ Ngai wako igake na nyue ĩyo nĩ ũgoci wao, na wone andũ arĩa angĩ marĩaga gũgũkĩra. Nikio tũkũhe andũ arĩa angĩ opportunities, tũkĩmenyaga ona ithuĩ twĩ qualified, no tũkoiga kwa ihinda rĩrĩ reke tũtungatwo nĩ ng'ania, handũ ha ithuothe tũrũĩre kĩ ũtungata. Na ndirĩ ndĩrona ũndũ ũcio gũkũ. Ngai aromũrathima. Ndaigua andũ makĩrũĩra atĩ niĩ nĩwe. Hapana, kei twĩnyihie, arĩa megũthurwo matungate, na ithuothe-rĩ ta kanitha-rĩ twĩtigĩre Ngai. May the fear of the Lord be upon us. And when the fear of God is upon us, kirathimo gĩake gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩagaga. Tũtindaga tũkĩrwo maita maingĩ atĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kũgayagwo kĩrumi na kĩrathimo. Wagĩthura kũgaya kĩrumi nĩkĩ? Ndũthure kũgaya kĩrathimo na ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai. Tũhoe. Thengio wa mũthingu na mũtugi nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Kiugo gĩaku kĩrogĩa handũ ngoro-inĩ citũ. Twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani witũ. Thank you so much our mchungaji tondu wa